nikio tukire guku muthenya wa umuthi itanarehe aini aria twi nao ndenda kwamba kurehe amemerekia othe kaure karugano nigatige kugutharano rugano rutigatharano very good nikio cio biarikie ni uguo good ni uguo riu ni uguo oria yete tutatu ni ana kamwe mukuru ni ana kamwe ini akirega tigaka nigakwa nikanjeri oka ndithe banga muonia ni ana ndenda gwita amemerekia othe a TV a radio ginya ya online amemerekia othe me aria megukuitaneta aini aria meguku tafadhali agitio kirene muno ndona Mark D amemerekia othe tafadhali ni ukaya amemerekia othe all the radio TV presenters Dada Sara urokira hau riu hau tunaona wedu riu mwini hau andu aria othe makoragwo thiini wa the media space Kururia TV Castro acio othe ukai tafadhali na heo microphone ingi ukai weo hario memerekagiria waru inu acio othe kirio gwika ni ukauga ritwa na kurio koragwo nigetha andu aya makamenya ati we wi guku etwaje no nigetha soke haria nigetha eke maundu macio reka maundu mega Mwathani agocwo muriega wai moko na iguru Mwathani agocwo ni ngwenda mwe moko macio manyu murorie family ya Kinyanya mumera Ngai ni akumahe thayo ni mwendete Kameme TV muthenya wa Sunday somanagia Kameme TV kuma thaa 5 nginya thaa 7 na njitagwo DJ Mark D somanagia na Karitei tafureta gukunguia na ni twendete Ngai muno koguo Kinyanya koretwo murata wakwa muno for the longest time ako he mundu itangerekia muturire wakwa ni kande riko kande no gwetwo Kinyanya ngondo ukwirwo ciugo igiri riu no ingira kirathi kiria turi aria matigirwo ni baba wao na mundu atigwo hau ni Ngai uturanaga nake nditugo iga thaici no rwega kiuge gikoretwo kihiko-ini miaka 17 atinge ikingaruia ngoretwo kihiko-ini gia ciari akwa 17 years na ndikira thero na hanini so garuia tiga ucogothi atebekia akihiko niguo akihiko ya kwari ngoretwo kihiko-ini for 17 years nikio ruga munene atenga igwe igwe ndauga atiberikie wa kihiko hatakiri undu ngitagwo munene kana wira rugi eni bado ngidora ringi wone ri kana nguo ndio rema kidiro hero ya tafadhali Bwana asifiwe. Ui Mwathani akumia muno njitagwo MC Karanja wa Ng'endo na ngoragwo kuria kwa nyumba itu TV each and every Sunday wakinya thaa 2 nginya thaa 3 cio tuko ngimurera kigoco na Ngai wa murathimika Kinyanya Ngai witu rokwe hinya babanyu ni ahuruka witu ni kurorire tonda kore mami itu siku Ngai murathimira mwega Betore MC Karanja ro wega hawanyu haria bako anyorire ni ona umuthi ni ndretha witu ungikorwo we guku na ni wiguaga ni uri mwana na akoragwo mutangathi nena matuta maya takosa athuri aria me guku tandorera ona ni no ndretha u muthe Mwathani agocwo Bwana asifiwe na ni njitagwo kururia na tutaga kururia TV wira witu ni kwendia mucene atumia maria ithi tugathi tukawandika koguo nituroria atumia othe muthii na mbere na mucene ithi ni gotone ki ya kuria niguo so handini Kinyanya pole sana on behalf of Kururia TV na Ngai wa mwe umereru mahigini maya thank you asante ucio ta gukururira urorwe umothe no muri ona Facebook papasi kuruma family ya Kinyanya ni njau Mwathani agocwo gitangathira imwe kwa imwe ya kuma gwa CWC ni jitagwo Charity Warren Select ndagathagira kuria kwa CWC TV to YouTube na Facebook ni Charity Warren no muthe ndina ngufia igiri ndina ngufia ya Kinyanya TV na ngufia ya CWC ni mwendete Kinyanya TV ni murutagira wira mwega mwathie kuria gwa Kinyanya
YouTube channel kou nikuo turutagira wira na tukarutira Kinyanya TV. Kinyanya ni murata wakwa na he hindi anyumiriirie muno na muthenya uria anyumiriirie ka gym anjirire ni arandwara handu to ndari na stress akinjira gutwara handu kene andwarire Kirima na we Kinyanya we no anjikire wega tondu andwarire tugithie tukihoya mathaa maya na ngiinuka maundu maria ndacokire kumwira Ngai ni ahingitie. Ngai witu akurathime na pole sana baba wanyu na baba witu me hamwe. Kinyanya kirio gwika ture charity ruhiro wega tafadhali. Kinyanya tuwere uyu ni athie handu nake akene papasi. Mwathani agocwo hamarito makwa njitagwo Mwangi wa Muthoni kana Jeffasi kuma kwa Mururi TV na oho ni ngoragwo JCM TV kuma Wednesday thaa 10 nginya rĩrĩa ihanda themwe cia hwaĩ-inĩ tugikurehera cia rege. Kinyanya na family Ngai wa muoyo aromuhe thayo. Asante sana tuhure Mururi TV ruhiro wega. Mwathani agocwo rĩngĩ niĩ na niĩ Keto Timo Castro kuma kũrĩa Castro Media, the biggest Kikuyu online media na tigwete ya nĩ Ngai atukinyĩtie hau. Kinyanya pole sana Ngai akũmĩrĩrie na family yanyu tũrĩ hamwe. Asante, tupige Castro makofi. Praise God once again. My name is Victoria Waititu. I'm a journalist and a digital content creator. Find me on all social platforms, YouTube, Instagram, TikTok and Facebook at Victoria Waititu. Kinyanya, condolences to your family, and we are together in this for my own son. Oh yeah, thank you very much. Maito we utananyita aiga etagwo Victoria na wa Waititu governor. So ni mwari. Bwana asifiwe. Waititu athire ku. Bwana asifiwe. Muriega njitagwo Muthoni wa Maina kana DJ Soniem, the DJ, the content creator. Kinyanya he ndo aheire wira ndithi muno, thengiũ muno. Thaa ici igũrũ rĩ gwathanĩre nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũragerera. Ngai wa mwanya mũrathime. Asante DJ Soni, makofi. Mwathani agocwo mutikĩgĩthio mu njĩtagwo Werũ wa Maina kana dada Sara na inspire gũthaka nĩ Kinyanya na niwe wari wa mbere kuhiũkia aya angĩ nĩ ndama inbox ĩta no makani boutique Kinyanya akĩnjoya tũgĩthaka ũguo njĩkaga comedy na nĩ nyinaga na ndirĩ mũndũ ndĩcingo gĩkũ gĩbeti gũgatũra na ibeti ukosingo. Mwathani agocwo kanitha wa Macakaya hamarĩtwa njĩtagwo Milka Wanjirũ wa Wambui, memerekagĩria kũrĩa YouTube ĩtagwo Gĩkũyũ Flavor Media na ndĩta Nyarari ya Mũrang'a na Kinyanya ngũtũmĩre ndũmĩrĩri cia Macakaya na ngwĩre Ngai nĩ arĩũkaga gũkũũmĩrĩria, Ngai nĩ agũcoka ithenya rĩrĩa baba wanyu ararĩ na inyuothe mũkĩte kũũmĩrĩria Kinyanya, Ngai wa muoyo aromũrathima na ndakanage gũka kũmũrora. Asante. Nacio nĩ maindĩte na no marĩina, tumpigie makofi. Mwathani agocwo rĩngĩ amarĩtwa makwa njĩtagwo Nelly Wadejwa na memerekagia kũrĩa kwa Nelly Digital thĩinĩ wa all social media platforms. Kũrĩ Kinyanya and your family, condolences and may the peace of God that surpasses all the nations be together with you. Thank you. Asante, tumpigie makofi tafadhali. Praise God. Njĩtagwo Mombi wa Shira kuma kwa Mombi TV. Condolences Kinyanya. Asante Mombi TV. Mwathani akumio. Amen. Niĩ njĩtagwo Wambui kuma kũrĩa ũguo gwa Gĩikaro na Wambui na kũrĩ family yothe ya mũndũ gwĩtwo Kinyanya, Ngai aromũmĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Asante. Tũhũrĩre Wambui rũhĩ rwega. Mwathani agocwo nĩ njĩtagwo Kĩhiki wa Gĩthomo and refuse me to say this. I refuse you. Say. Kinyanya nĩ akoretwo endani harĩ niĩ and nĩ anginyũkithĩtie ikinyo nyingĩ biũ na I'm sorry so much na Ngai amũhe hinya na niĩ ndutaga na kambuni ĩho nene mũno yoĩkaine Janene ya mohoro nĩ kameme kayũka mũingĩ maya na marĩa tũmũthagathĩire nĩ atĩ mũndũrũme ũmwe kũnyita kaũntĩ-inĩ ya Kiambu
are muraguri wa bangi hoerai nĩ ngũruta wĩra Kameme soon. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ani njĩtagwo DPP kuma kwa Kikuyu Star TV. Asante sana. Tumpigie makofi tafadhali. Mwathani agocwo. Ani njĩtagwo Kĩarie Kenneth kana KK. Angĩ manjĩtaga Kĩarie Kĩega. Na nĩ memerekagia mwena ũrĩa wa online TV ĩtagwo Kikuyu Nation TV. Na bado gũkũ nĩkuo gwitũ no haha ũguo. Na Kĩnyanya pole mũno. No waheire wĩra wa mbere ndakinya Nairobi na nĩ ngenagĩrĩra ũndũ ũcio mũno. Ngai akũrathime mũno. Na wa mũico biũ nĩ ndongoragia mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ wa Rari na nĩ njũĩ aingĩ nĩ manyonete gũkũ tukihanda mĩtĩ ya makorobia tukiuga tunine ng'aragu tunine thĩna na turwe na ũndũ ũretwo wa climate change. Na nĩ tuthiaga tukĩaragĩria mbeũ njĩthĩ matigane na njohi tugathi tukiruta wĩra ũcio mwega wa Ngai na nĩ mwĩka wega nĩ gũtũnyitĩrĩra. Ngai amũrathime. Asante sana Kĩarie. Thank you. Aikari ya Kĩmende, Mwathani agocwo. Muri andu ega. Ngai nĩ amũmenyereire. Rĩu rĩ mũrakĩaga gũkorwo mũcanjamũkĩte kwanja ta mũtumia ũyũ na nginya ndonyi tũtheke ndonyi cioneke harĩa kamera-inĩ. Rĩu ndĩrenda twĩke kaũndũ kamwe. Aya guoko gwaku ũguo. Kũiga straight. Nĩ kũigĩte straight. Rĩu kũiga vertically opposite ũguo. Vertically opposite rĩu toyo hori. Rĩu kũiga ũguo. Nĩ kũigĩte ũguo. Mũrĩ andũ ahonoku. Inyuothe nĩ mwĩkĩte ũguo. Ngai nĩ amũmenyereire. Na mũtikenda gũthiĩ kwako menyuothe. Haya, swing your hand, go swing ũguo kahora. Ũkĩrora ũcio mwenzake, ũcio mũikaranĩtie nake. Nĩ mũramũrora, nĩ swing. Haya, mũringĩro wĩra ikai. Mũetanĩte na mũtumia wewe. Wake mũgũtha bana. Kuma Kameme FM, Kameme TV, njĩtagwo Ndegenye. Na Ngai nĩ amenyereire. Ndamenye hena andũ manjũĩ na kĩhara makarigwo gĩathire ku. Nĩ mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo Kĩnyanya. Mũhũrĩre irũĩ rwega. Mĩaka ĩrĩa thaa ici ndĩnayo nĩ aranjĩrire ena mĩaka ta ĩno nĩrĩo ahikanirie. Na aranjĩra nĩkĩo mũtumia ona wĩ serious no wega ũgaikara wĩ smart na no wega akwĩre mũthuri ũrĩa nowe ũranjetheire mũtumia. Mũhũrĩre irũĩ rwega. Na mũtumia wakwa gũkũ ndetereire athondekwo ageranie ndĩwĩra kĩndũ kĩ. Nĩ mũkwenda kũmona. Uci ndũrũgamio geitha andũ twĩke andũ ũguo ũrĩa harĩa. Ũcio nĩwe mũtumia wakwa from now. Mũtikũmũhũrĩra rũhĩ ndiganatie. Njoke njuge. Nĩngwenda gũcokeria mũtumia wa Kĩnyanya ngatho. She has been very supportive. Atumia arĩa mwĩ gũkũ nĩndĩramenya no mwĩkĩre ũira naniĩ atĩ kĩhiko gĩaku gĩtũrĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Na atumia mũthikĩrĩrie haha. O kĩroko wokĩra wĩ mũtumia nĩtũrathikanĩrĩria atumia. Mũthuri wakwa ona atanagũtinda gũkũria wakwa matĩa otire tũihana atĩa ũmũthĩ ũgũthiĩ kũ agĩrĩire gũcoka mũhuko wake ambia kũruta ciringi 1,000 akũnengere. As many as the opinion atumia say aye. Mũrute rwako tũrautotaurake. Agua. Athuri au nĩ itherũ ũrĩa twĩkaga merĩ igana maina nĩguo tũtikagĩkwe nĩ. No for example Kĩnyanya Ngai akũrathime. Mam, ona nĩ watheka rĩu nĩ ndakena. Na Kajim nĩngwĩra tũbangĩre mũtumia ũgatua Mũmbatha. Niĩ nĩ ngũgũra kanyana ka Mũmbatha. Wagwĩka atĩa? Mũtumia nĩ twega thiĩ Mũmbatha. Nĩ twega akene. As many as the opinion say aye. Niĩ nĩ ndaruta kĩnyana kĩa Mũmbatha Kajim. Karĩ gĩthiĩ Mũmbatha na gĩtenge. Koguo ndegũgĩkĩra tũkuo tũrĩa twĩkĩragwo Mũmbatha. Eni. Koguo we nĩ waruta kĩ? Ndege. Na niĩ njĩtagwo mũthee ndege. Aya, thank you Robert. Mũthuri wĩ haha ndona iko mwanake. Ũyũ arĩ kũhũra ũyũ ya ũyũ. Aya. Itaneta
aini aitu tondu aini ndenda DJ Macdi umabange wega. Kinyanya ni ari arata aiki muno na arata acio marutaga biashara nake na nio marugamaga nake. All the investors aria meha tafadhali ndona Karoli wa Perfume O'Clock ukai, Kinyua wa Iratu ukai,